Rĩa tũkũharĩrĩirie Inoro mĩaraho. Tangu wanitoe kwa kiti, ile pombe yote mbaya ya kuua watu rais aliagiza iletwe hapa kwa mlima, ndio imalize vijana wetu. And it is immoral, it is unacceptable to target a community for destruction and extinction through the sale of poison to them. Thirikari gũteanĩria mĩario ya Gachagua na kuga ndĩrĩ na mũthingi wothe mbara-inĩ ya kũhũrana na njohi ngananie. Akenya gũteta kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre, aingĩ makiuga marehoka ũteithio wa irio mambura-inĩ. No njoria thoko-inĩ ya Boiman Oljororok gũteta kumana na gũtiganĩrio gwa thoko ĩyo. Tarĩki 23 mweri nĩ wa Dithemba mwaka nĩ wa 2024. Ngakĩhoka atĩ mũthenya waku nĩ ũthiĩte na mbere na gũtambũrũka o ũũ wega, na ngakũnyita ũgeni thĩinĩ wa mohoro ma Inoro mĩaraho. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Na tukiambĩrĩria thikũ ĩmwe tu thutha wa ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua kuga thirikari nĩ yateanĩirie mbara ĩrĩa ya anjĩrĩirie ya kũhũrana na njohi cia ibango bũrũri-inĩ, makĩria gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya. Rĩu ministry ya ũgitĩri nĩ ĩteanĩirie mĩario ĩno ũkiuga ndĩrĩ na mũthingi o wothe na atĩ thirikari ndĩrĩ ĩragũagwa mbara-inĩ ya njohi ngananie. Mwandĩki witũ Gĩtonga wa Wambui nĩwe ũratũhingũrĩra mohoro ma Inoro mĩaraho. Thutha wa ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathĩ Gachagua kwerekeria marakara make kũrĩ thirikari nĩ kĩrĩa augĩte nĩ ĩtiganĩirie mbara ya njohi thumu gĩtaro-inĩ kĩa Mount Kenya nĩguo kũnina rũciaro, njohi ĩrĩa ageririe kũhũrana nayo hĩndĩ ĩrĩa arĩ wathani-inĩ. Tangu wanitoe kwa kiti, ile pombe yote mbaya ya kuua watu rais aliagiza iletwe hapa kwa mlima, ndio imalize vijana wetu. And it is immoral, it is unacceptable to target a community extinction through the sale of poison. Ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ ĩtongoretio nĩ mwandĩki mũkaru Raymond Omolo nĩ ĩteanĩirie mĩario ya Gachagua ĩkiuga ndĩrĩ na mũthingi o wothe, makiuga thĩna wa njohi ũhutagia mũndũ wothe gũtekũmakania kabira yake, gĩtarũ kĩrĩa aumĩte gĩa bũrũri, ũndũ ũrĩa ũhutagia bamĩrĩ yake na njĩra nene. Igũrũ wa ũguo thirikari yugĩte nĩ ĩhotorete kũhũrana na njohi ngananie. Omolo akiuga thirikari ndĩthondekaga kũnyagia kana kwendia njohi o yothe, na mĩario ĩno ĩkiuma kanua-inĩ ka mũtongoria wanatungata gĩkĩro-inĩ gĩa Gachagua nĩ ũndũ wa kwaga tha na kwagĩra kĩene ya Kenya. Igũrũ wa ũguo thirikari yugĩte nĩ yekire ũthuthuria wa kambuni 29 iria ithondekaga njohi gũkũ bũrũri-inĩ, na no 2 cianyitĩkanire na mahĩtia, na oho gũthũrima kambuni ingĩ 22 iria ciaremetwo kũrũga ngerwa ya mbere, na harĩ ici 13 nĩcio ciaheirwo marũa ma kũruta wĩra thutha wacio kuoneka nĩ ikinyanĩirie ikĩro. Ũthũrimi ũrĩa wakinyanĩirio nĩ ihonge itiganĩte cia thirikari itongoretio nĩ ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ. Mambura-inĩ maya ma thigũkũ, thirikari yũrĩtie atongoria na Akenya kũnyita itemi harĩ mbara ya kũhũra njohi ĩno kũhetũkĩra atongoria kũu acoro na kũhũrana na njohi ĩno ngananie, mũingĩ gũka hamwe na kũnyitana kũhũrana na njohi ĩno, arata na andũ a bamĩrĩ gũkũmithia ũnyui wa njohi, kũnyihia njohi mĩciĩ-inĩ makĩria kũrĩ ciana itakinyanĩirie mĩaka 18, oro hamwe na kũhũra riboti ya wendia wa njohi cia ibango. Andũ-inĩ ha Inoro TV njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui. Na tũgĩthiĩ na mbere, onjoria na aikari a taũni ya Boiman mwena wa Oljororok kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ marateta nĩ gũthũka gwa thoko ya taũni ĩno, ona thengia ya thirikari ya kaunti kwanjĩrĩria waki wa thoko njerũ ya kĩrĩu. Maugĩte waki wa thoko ĩno nĩ watiganĩirio na rĩu marenda thirikari ya Nyandarua gwĩka mĩtũkĩ kũmehereria gĩtango gĩa gĩko kĩrĩa makoretwo nakĩo, ta ũrĩa mwandĩki witũ Peter Mwangi aratarĩria. Taũni ya Boiman nĩ taũni ĩrĩ ngumo amu ĩrĩ mĩgũnda-inĩ kũndũ kũrĩ bũthi, no gũkũ onjoria ti akenu makĩrarakĩrwo nĩ gũthũka gwa thoko ya taũni ĩno. Boimani ũhoro wa thoko Ndũkoragwo ũrĩ mwega nĩ tondũ ona haha mũratuona twĩ tũbanda-inĩ, no nĩ kũrĩ thoko ĩtũraga twĩragĩrwo nĩ gũthondekwo nĩ gũthondekwo na ti ya mwaka ũmwe kana ĩrĩ. Onjoria gũkũ ndũkoragwo wĩ mwega tondũ rĩu okorwo nĩ nginya waru citũ rĩ, twahenirio waru nĩ tũgũtumĩrwo kiro 50 na rĩu rĩ iria rĩ narĩo tũkĩrwo nĩ tũkũgũrĩrwo ciringi 50. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu tuonaga. Gũkũ gũtirĩ maũndũ mathiaga na mbere kũringana na ũrĩa mũingĩ wendaga. Maugĩte waki wa thoko njerũ ya kĩrĩu nĩ wanjĩrĩirio hĩndĩ ya thirikari ya nahau kabere, ona gũtuĩka tabarĩra ĩno nĩ yarũgamire. Gũkũ mendagĩria nja kũrĩa mathĩnĩkaga nĩ gũcinwo nĩ riũa ona kana kurĩrwo rĩrĩa kwaura. Ithuĩ tũtũraga gũkũ ibanda-inĩ turagĩrwo, nĩ ithuĩ twĩyakagĩra ibanda ici mũrona na maratathi. Gũkũ ona mwarora kũiyũire mathabai, thoko ĩno nginya gĩko, nĩ tondũ thoko ĩno yarekereirio mũtumia ũmwe na ũyũ ũkũhotaga kũmĩmanĩnji, na rĩu mũndũ ũmwe ndangĩhota. Wĩra witũ no wa kũhenio, ona wathiĩ na gũkũ mĩgũnda-inĩ barabara ihana thĩna, tũtionaga gwa kumĩrĩria waru, tũtionaga gwa kumĩrĩria iria. Rĩu ithuĩ wĩra witũ tũtũrĩte tũhenetio. Akagĩrwo andũ a thoko na gũtiahotekire, ona rĩu ũmũthĩ ndĩrĩ yarĩka, nĩgetha andũ aya makĩte tũmabanda gũkũ macoke matonye kũu thoko ĩyo. Ona thengia ya mĩcemanio ya mũingĩ kwarĩrĩria wagĩrĩru wa taũni ĩno, gũtirĩ ũndũ ũkinyanagĩrio, makĩongerera atĩ ona kĩoro kĩa mũingĩ kwanjĩrĩria gwakwo, tabarĩra ĩyo nĩ yacokire ĩgĩtiganĩrio. Thoko ĩno nginya kĩoro ndĩrĩ kĩoro kĩega, tondũ ona kĩrĩa twereirwo nĩ tũgwakĩrwo, ona mwathiĩ ho nĩ mũkuona kĩoro kĩu nĩ gĩakwamire. Kĩoro kĩu tugaga nĩkĩo gĩkaga kombĩni, tondũ rĩu gĩetereirwo kombĩni ĩkinye mambĩrĩrie gũka gwĩka kombĩni nakĩo. Matiĩtanaga mĩcemanio na ti mũno mokaga mĩcemanio, no rĩu nĩ mekwambĩrĩria gũka nĩ ũndũ wa kombĩni. Mokaga nĩ ũndũ wa kombĩni, no hĩndĩ ĩno ĩngĩ gũtirĩ mĩcemanio metanaga. Aca. Nĩ kũrĩ kĩoro kĩrĩa kĩarĩ ho mbere gĩkĩhana nĩ ta gĩkũhoboka. Rĩrĩa kwageragio gwakwo kĩoro kĩngĩ kĩerũ, gĩtiarĩkire nĩ tondũ wa mathĩna marĩa makoragwo gũkũ. Mwĩhoko wao nĩ warahũrĩtwo kĩanjĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ rĩrĩa President William Ruto arugũririe tabarĩra ya waki wa barabara ya kuma Boiman gũthiĩ Sheragita, no waki ũyũ ndũrĩ wanjĩrĩria nginyagia ũmũthĩ. Ngĩriboti Inooro TV kuma itũũra rĩa Boiman Oljororok, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Matereba kaunti-inĩ ya Baringo nĩ mahetwo mũkana ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mambura makĩũrio ũgwĩthema gũtwarithia ngari marĩa rĩu. Mũkana ũyũ ũrutĩtwo nĩ komishona mwena wa Baringo ya rũgongo Obed Mose akiuga rũhonge rwa ũgitĩri nĩ rũgathĩkĩte mĩtaratara ya gũtigĩrĩra arĩa mekuna watho wa barabara nĩ monano nao nĩ watho. Masi Wadia wa Mũrĩithi nĩwe ũharĩirie riboti ĩno. Arũgamĩrĩri a kambuni itiganĩte nĩ morĩtie arunao kũhĩmbĩria ũndũire gwata mĩtugo ya ndũrĩrĩ itiganĩte makĩria mambura-inĩ maya ma thigũkũ nĩguo kũrĩmĩra ũrũmwe hatarĩ mũthutũkanio wa kũrĩa mũndũ aumĩte. Mwĩhumbĩre, irio na nyĩmbo cia ndũrĩrĩ itiganĩte nĩcio irehete hamwe gĩkundi kĩa Lime Group gũtugana gũkenerera ũndũire muoroto arĩ kũrehe andũ hamwe. Ũngĩtema thakame ya mũndũ wĩkĩre handũ gathaburia kana gĩkombe, ngũrie thakame ĩyo nĩ ya mũndũ ndũngĩmenya. Koguo angĩkorwo ndũngĩhota kũ identify thakame ya Mũgĩkũyũ na ya Mũikamba, tiga kũmaiganania, kũmathutũkania na marĩtwa mao na kabira ciao. Ithuĩ tũrĩ andũ amwe, Kenya twagĩrĩire kũnyitana wega, Afrika twagĩrĩire tũnyitane nĩgetha thĩ yothe ĩnyitane. Andĩkani nĩ morĩtio makorwo a kũiganania andũ na ikĩro na ndũrĩrĩ ciothe matakũmathutũkania nĩguo kũrehe ũrũmwe wĩra-inĩ. Makanyitana ngurubu magatuonia celebration cia ũrĩa maikaraga mũtũrĩre-inĩ wao. Ndĩrageria kwĩra andũ arĩa angĩ mandĩkĩte andũ akorwo kũrĩ ũndũ ũngĩhe mũndũ gĩkeno, gĩkeno kĩrĩa ndĩnakĩo ũmũthĩ nĩ kuona andũ arĩa ũrutithanagia wĩra nao magĩ celebrate diversity, magi celebrate culture yao. No njurie andũ arĩa me Kenya na me makambuni ma embrace culture, tondũ culture ũcio nĩguo wĩra ũrĩa witũ, na gũtirĩ mũndũ ũingĩre aciarwo mũgĩkũyũ kana mũkalenjin kana mũndũ. Ithuothe nĩ gwĩkora twekorire, na ũrĩa tũgwĩka no tũikarire handũ hamwe na tũkenanĩire. Maya magĩthiaga na mbere, ciana cia ngũria yũro hamwe na arĩa matehotete nĩ matugĩtwo na ũteithio na iheo cia mambura ma thigũkũ nĩ gĩkundi kĩa andũ a wendi mwega arĩa morĩtie Akenya gũkinyĩra arĩa matehotete na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, ona thengia ya moritũ ma thogora wa mũtũrĩre, ũndũ ũrĩa ũkenereirwo na njĩra nene nĩ ciana ici. Na tunafanya hivi ndio iwe mfano, iwe example kwa wengine walio hapo nje, kwanza wanabiashara, viongozi ama wale wamebarikiwa wakuje pia wasaidia watoto. Your presence ni enough kwa kuona upendo wenu. So tumefurahia sana, at least tumepata switi, tumepata zawadi na kofia, taflex nazo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Nduati. Tugacunga muhera nĩ tondũ wa gũtukania mohoro macio. Riboti ĩyo yakorwo ĩkĩrĩkĩrĩra hau nĩ ya Waithĩra wa Nduati ĩgiĩ gũkũngũĩra na kũrũmia ũndũire wa ndũrĩrĩ itiganĩte. Na rĩu kwa ihinda rĩrĩ tũcoke thutha hanini tũthikĩrĩrie riboti ĩyo ya Mercy Wandia wa Mũrĩithi. Akiaria arĩ itũũra-inĩ rĩa Kabartonjo, mũnini wa county commissioner gĩcigo-inĩ kĩa Baringo ya rũgongo Oben Mos orĩtie matereba kũgĩa na ũmenyereri ibinda-inĩ rĩrĩ rĩa mambura, akĩbeana mũkana mũrũrũ kũrĩ arĩa marĩnyitĩkanaga magĩtwarithia ngari marĩ arĩu. Madereva wetu ambao watakuwa wanabeba abiria wakati huu wawe waangalifu, wasitumie miadharati ama pombe wanapoendesha magari. Wahakikishe kwamba pia kwamba zile insurances ziko in place. Mos ogete maobitha a borithi marĩ maitho gũtigĩrĩra njobi cia ibango itinenderio mũingĩ kĩmera-inĩ gĩkĩ kĩa thigũkũ. Kitengo ya usalama tumehakikisha kwamba mambo ya unywaji wa pombe, especially pombe hii mbaya, pombe ambayo imeharibu watoto wetu, wana youth wetu, tumeweka mikakati kuhakikisha kwamba hakuna pombe hiyo ambayo itauzwa wakati huu wa Krismasi na hata tunapoanza mwaka mpya. Ciugo ici inyitĩtwo mbaru nĩ mũmbunge wa Baringo ya rũgongo Joseph Makilap akĩũria matereba metheme na ũnyui amu kaingĩ nĩguo ũcũngagĩrĩria mĩtino barabara-inĩ. Please avoid excessive drinking of alcohol and you drive either a motorbike or a vehicle. You are increasing your chances of creating a problem through accidents. Kuona ũnyui wa njobi cia ibango nĩ wongererekete matũũra-inĩ maya, atongoria aya morĩtie andũ ethĩ kwĩthemana na ũnyui ũyũ na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi. Nĩ ngatho Wandia wa Mũrĩithi. Na rĩu tũgĩthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a, mũingĩ kaunti-inĩ ĩyo no ũthiĩte na mbere gũkaya nĩ kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre, makĩũria thirikari yarĩre mĩtaratara mĩkinyanĩru nĩguo o mũndũ ahũthĩrwo nĩ mũtũrĩre. Mũingĩ wa matũũra ũkoretwo ũkĩhoka ũteithio kuma kũrĩ andũ a wendi mwega, na mwena wa Kĩharũ matugĩtwo nĩ kambuni ya mĩgũnda, angĩ makiuga nĩ maragĩte mwĩhoko wa gũkũngũĩra mambura maya ma thigũkũ mwaka-inĩ ũyũ. Victor Kinuthia ena ũhoro makĩria. Gũkũ Kenya makĩharĩrĩria gũkũngũĩra mambura ma thigũkũ ya Christmas na mwaka mwerũ, namba nene ya Kenya nĩ ĩrĩa ĩtarĩ na mwĩhoko wa gũkũngũĩra mambura maya kumana na kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre. Na ũndũ ũrĩa ingĩhoya thirikari ĩteithie andũ arĩa hinyĩrĩrĩku na arĩa matarĩ mawĩra. Nĩguo tũtirĩ mawĩra macio ma wĩra, tũikaraga mũciĩ ũguo, ĩni na ciana, ĩni. Arĩa twaranĩirie morĩtie thirikari yarĩre mĩtaratara mĩkinyanĩru nĩguo thogora wa mũtũrĩre ũgwe na mahũthĩrwo nĩ ũtũũro. Ihoya rĩakwa niĩ nĩ thirikari ĩgũithie mũtũrĩre, maica nĩ maritũ, ciana citũ itirĩ wĩra, ciatwarwo kũrĩa Saudia iracokio atĩ gũgatuĩka gũtirĩ wĩra. Ithuĩ no tũhoire thirikari ĩtũgũithĩrie mũtũrĩre na ĩthondeke mawĩra nĩ ũndũ wa ciana citũ, tondũ ithuĩ tũrĩ akũrũ gũtirĩ mũndũ ũngĩtwandĩka. Makĩaria hĩndĩ ya kwamũkĩra ũteithio wa irio kuma kũrĩ kambuni ya Maguna andũ maugĩte tiga nĩ ũteithio ũyũ matirarĩ na mwĩhoko wa gũkũngũĩra thigũkũ ta Kenya arĩa angĩ. Nĩ tũrecirie tũhe andũ Christmas na nĩ tũmehage o mwaka o mwaka, arĩa matarĩ na arĩa akũrũ Nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra nao ona gwĩ kũritũ kĩrĩa twĩ nakĩo tũkorwo tũrĩanĩre hamwe. Ningĩ namba 2 nĩ twendaga mũndũ wothe akaigua nĩ arĩte thigũkũ ona angĩkorwo ndarĩ na mbeca, twenda andũ othe maiganane. Ithuĩ Maguna Andũ Supermarket tũraheana indo cia kuma 1800 o mũndũ o mũndũ, na indo icio nĩ ta mũtu, maguta, cumbĩ, cukari, kĩndũ gĩothe kĩa riko, alafu tũkamongerera ndoo. Mũthuri wa Maguna akorwo e mbere na Ngai amũrore mũno na arangĩre kinya bamĩrĩ yake na andũ arĩa andĩkĩte. Mĩgate ngũrĩa wega, ningĩ ndatamo nĩ ngano, ndĩna mũtu wa ngima, nĩ ngũrĩa ngima. Oroho arĩa mena ũhoti nĩ morĩtio kũgayana na arĩa matarĩ. Nĩ ndakena mũno nĩ tondũ wa Maguna na ndacokia ngatho mũno nĩ tondũ wa gũtũhe gathigũkũ gaka. Twĩna ng'aragu nene mũno tondũ mbura tũtiĩrĩga kũmĩona, nĩ hĩndĩ mbura ĩraura, na tũgakĩra Ngai nĩ mwega nĩ tondũ wa gũtũririkana harĩa tũtirarĩ na gĩa kũrĩa, na harĩa Ngai amũhe arutĩte indo ici, Ngai atuĩke wa kũmongerera nyingĩ. Ndirarĩ na gĩa kũrĩa nĩ arutire, ndĩrenda kuongererwo. Nĩ kwagĩrĩra biũ. Kĩrĩcimasi ngũrĩa wega, itena wasiwasi. Mũtu wa ngima, maguta, na mũtu wa ngano, na thabuni. Ngĩribotera Inooro TV kuma Maragi Kĩharũ, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Tũrĩ hau harĩ icio ciĩgiĩ ũhoro wa gũtambia wendo mahinda-inĩ maya ma Christmas. Kũrarĩ na gĩkeno na ndũhio mũciĩ-inĩ wa ciana wa Macheo Thika kaunti-inĩ ya Kiambu thutha wa maabitha a borithi a wathani wa matũra gũtuga ciana ici na thigũkũ. Ciana ici oho nĩ iratugirwo na iheo hamwe na indo ingĩ cia mahũthĩro. Borithi aya matongoretio nĩ Timothy Maina makiuga ũyũ ũkoretwo ũrĩ mũtugo wa maabitha aya o mwaka, makĩonania ũnyitanĩri wao na mũingĩ. Ũrũgamĩrĩri wa mũciĩ wa ciana ici ũkiuga gĩko gĩkĩ nĩ kĩonanĩtie wendo mũnene kũrĩ ciana ici. Na hii initiative imekuja kwetu na kama kanisa na polisi kuona ya kwamba Mungu ametusaidia kwa njia mingi, and we want to give back in order of thanksgiving, to tell God thank you and to touch life of a person. Also, this one defined Christmas for us because Jesus was given to us as a gift, and being given to us kama zawadi kwetu ama kipawa, nasi tunataka kuna wale ambayo wako in need kama hawa watoto, wengine wameokotwa, wengine ni infant, wengine wanahitaji love. Na sasa ndio tuko hapa just to give back, to tell them that they are not forgotten, they are loved. Tunasikia tukiwa very blessed. They have made our children smile. They have given our children a word of hope that they are not alone. Na kwa hivyo tuko na furaha kubwa sana kwa vile wametutembelea na zawadi za Christmas. Watoto wamepata snacks, wamepata soda, wamepata zile wanapendelea Ringos, tumepata unga, tumepata pampers, tumepata sabuni, tumepata baraka mingi kabisa hadi manguo, and we don't take that for granted. Tũgakĩhoka onawe wĩ ũrĩ hau mũciĩ-inĩ nĩ ũgũgĩkorwo ũkĩoya ikinya rĩu rĩa kuonania wendo kũrĩ arĩa mũrigainie na arĩa matarĩ na kĩndũ gĩa gũkũngũĩra mambura maya. Kwa ihinda rĩrĩ tũkwamba gwĩkĩria oro hanini, no nĩ tũgũcokereria thutha wa ndagĩka itarĩ kũraya na mangĩ maingĩ. Ndũkehere mĩtambo-inĩ. Nĩ twacokereria tũthiĩ na mbere na mohoro maitũ ma Inooro mĩaraho. Nyota wa aikari a Kariũa Gatundu ya rũgongo kwenda gũkũra kĩwonjoria na gũkinyũkia makinya ma ũthii wa na mbere nĩguo marehete hamwe na gũthondeka thothaitĩ ya Kariũa Cooperative Society. Maugĩte thothaitĩ ĩno ĩrehete hamwe aciari na ciana ciao. Ũnyitanĩri ũyũ ũkĩrĩkana nĩ ũteithĩrĩirie harĩ kũhukia ũici wa irio cia mĩgũnda, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũnyamarĩtie aikari na njĩra nene. Mwandĩki witũ mwena ũcio Werũ wa Mwangi ena ũhoro ũyũ makĩria. Gũthugundwo gwa thothaitĩ ya aikari a Kariũa nĩ ũndũ wanjirie ta mũcemanio wa athuri a itũũra rĩa Kariũa Gatundu ya rũgongo magĩcũrania ũrĩa mekũhũrana na ngero cia wĩkinaĩ na ũici wa irio mĩgũnda-inĩ, na thutha ũcio makĩona moke na ũndũ ũkũmanyitithania ta mũingĩ wa itũũra rĩa Kariũa, ta ũrĩa Joseph Kamau ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa thothaitĩ ĩno aratarĩria. Tũrambĩrĩirie rĩthugunda rĩu mwaka ũyũ mweri wa 2, tũrambĩrĩria rĩu kũruta mbeca o kahora, andũ maroka, tũrambia gũtangatha sacco ĩno thĩinĩ wa itũũra, Na andũ rĩu mathiĩte magakinya makĩria ma andũ 100 na thĩinĩ wa mĩeri mĩnini, tondũ tuge ona tũkorwo twambĩrĩirie February gũsave, tũrambirie gũsave kĩndũ May ũguo, na tũracĩbaga ciringi 150. Thothaitĩ ĩno gũkinyagia rĩu ĩrĩ na amemba 100 a Kariũa makĩmĩiyũkia na njĩra nene, makiuga atĩ nĩ kũmahotithia gwĩkũria. Twĩna andũ diverse, kwĩna arĩmi, kwĩna ahũri a biacara, na nĩ andũ marabatara finances each and every o hĩndĩ o hĩndĩ. Koguo twĩna sacco itũ as a community nĩ gũkorwo ĩgĩtũteithia. Na kuona gĩkĩro kĩa njoherera cia ngombo mabengi-inĩ gĩkoretwo kĩrĩ kĩa igũrũ makĩria, maugĩte atĩ mahota kuona kĩgĩna kĩiganu kumana na mũthithũ ũrĩa mathiĩte na mbere na kwĩigĩra, nĩ megũkorwo makĩona ngombo cia thogora wa thĩ. Kono itũ ya Kariũa nĩ twĩkĩte wega mũno, tondũ kũrĩ andũ matangĩhota gũthiĩ gũkomba mbeca bengi, no nĩ mekũhota gũtũkombera na nĩgetha tũhote kũruta wĩra na tũhote gũthiĩ na mbere na wĩra. Kũringana na ndagĩtarĩ Kĩgonjenga, nĩ megũkorwo magĩetha thoko ya magetha ma arĩmi a Kariũa, amu kwa ihinda inene makoretwo makiunwo moko nĩ broker. Siasa kweno first is to address our social problems, na nĩkĩo ũraigua tũkiuga na gĩthũngũ that we are solving social problems by entrepreneurial activities. Tũrenda kũnyitana ithuothe twambĩrĩrie kũ address problems iria tũkoragwo nacio, makĩria kũrĩma tũkaga umithio nĩ ũndũ wa andũ aingĩ arĩa matũhũthagĩra, arĩa metagwo the brokers and middlemen, makĩria aici arĩa matũiyaga, that we have addressed. Gũkũ gũtirĩ mũmera waku ũngĩiywo ndũma kake, and to look for a common market. Mũnini wa cibũ itũũra-inĩ rĩrĩ akiuga atĩ rĩciria rĩrĩ nĩ rĩa goro rĩa mũingĩ kũnyitana na gwetha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa mamathiũrũrũkĩirie, akiuga atĩ kuma ũnyitanĩri ũyũ wanjia ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri nĩ cihukĩte na gĩkĩro kĩnene. Ũndũ ũmwe nĩ ndĩrona rĩu nĩ ũndũ wa gũcemanagia kaingĩ, ona ũici nĩ ũrathiĩ ũkanyihanyiha. Ũici ũyũ wa makorobia nĩ ũrarĩ kuo hau kabere, no rĩu twambia gũcemania na tukambia kwaranĩria na kũgweta arĩa tũngĩkorwo tũreciria nĩo mena mĩtugo ĩyo, ũici ũcio nĩ ũthiĩte na thĩ. Ngiribotera Inooro TV kuma itũũra-inĩ rĩa Kariũa Gatũndũ ya rũgongo, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mũthuri ũmwe nĩ oragĩte mũtumia wake na njĩra ya kũmũtemanga na thutha ũcio gũcoka kwĩruta muoyo na njĩra ya kwĩita mathaa manini tu thutha wake kũgera ngero ĩno. Kũringana na andũ a bamĩrĩ, mũthuri ũyũ aracerete kwa athoni ake kwaranĩria na mũtumia wake ũrĩa ũrainũkĩte kwa aciari ake thutha wa gũkorwo na ngucanio cia kĩmũciĩ. Charles Gĩkũnga wa Kariũki arĩ na ũhoro makĩria. Gũkirĩte kĩeha itũũra-inĩ rĩa Kamandũra Rĩmuru thutha wa mũthuri ũmwe kũhithũkĩra mũtumia wake na kũmũraga na njĩra ya kũmũtemanga, na thutha wake gũtabania gĩko gĩkĩ arenyua mũhĩndo. Kũmũrĩka marona nĩ ũcio mũthuri wake Paul, maranjia kũra na marora tondũ nĩ amũatakĩte rĩngĩ na tũkĩmũthita, na akĩnyitwo hĩndĩ ĩyo mũthenya ũcio ũcio, no agĩcoka akĩrekio na mbũndi. Borithi kuma Rĩmuru nĩ moete mĩĩrĩ ya aya erĩ na kũmĩtwara nyũmba-inĩ ya kũiga akuũ ya Tigoni, gũkĩrĩkana ngero ĩno ĩraumanire na ngũrani cia kĩmũciĩ. And while they were processing the incident, a report came that the estranged husband who had killed the woman had committed suicide. Therefore, again, the officers proceeded to the suicide incident, whereby they confirmed that the estranged husband to the woman had committed suicide. Makoretwo magĩthukania gwa kahinda na agakorwo akĩhe mũtumia ũcio wake mũkana atĩ nĩ arĩka atĩa, nĩ akamũraga. Rĩu riboti ĩyo nĩyo mũciari wake atarakoretwo akinyĩtie gwĩ thirikari, nĩgetha thirikari nayo yoe kĩ jukumu. Kũringana na andũ a bamĩrĩ ya Mercy Wangũi ũrĩa nĩ nyina wa ciana ithatũ, arathamĩte gwake na kũinũka kwa aciari ake kũrĩa aracereirwo nĩ mũndũrũme ũrĩa maraikaranagia marĩ ta mũthuri na mũtumia. No thutha wa ndagĩka nyinyi hwaĩ-inĩ wa kiumia, mũingĩ ũraigua mbu na gũkora mũtumia ũyũ oragĩtwo na njĩra ya gũthĩnjwo na kahiũ. Rĩu ona nĩwe na nĩ akĩũĩ nĩ akĩendaga kũmũgera ngero, marakĩanjia gũkĩũra makiura niguo arakĩhotire kũmũkinyĩra na aramũhũra na cuma, tondũ tũronire tarĩ cuma aramũhũrĩte nayo ũthiũ wothe ũgathira, Na akamũtheca nda maita merĩ. Na tũkĩaria nake kwambĩrĩria hwaĩ-inĩ, ndoimire gwake ta thaa 5:30 cia ũtukũ, ngĩgeria kũmwĩra atige maũndũ macio enamo ma kũrũmĩrĩra mũtumia wake na kwenda kũmũgera ngero, na akĩnjĩra nĩ egwĩciria ũhoro ũcio na nĩ egwĩciria nĩ egũtiga gwĩka maũndũ macio. Thutha wa mũingĩ gwĩkũĩra mũgeri ngero ĩno, mararika gwethana na mũndũrũme ũrĩa maronekanĩte makĩaranĩria, no maracoka gũkora eitĩire nyũmba nyinyi ĩrĩa arakomborete hakuhĩ na mũciĩ kwa athoni ake. Mĩtugo yake andũ a itũũra nĩ maranjĩraga ti mwega, na nĩ ndĩramũhete notice ya ũrĩa angĩthama gũkũ gwakwa, na nĩ ndĩramwĩrĩte mweri 5 Januari agakorwo imĩte gũkũ. Komanda wa borithi Limuru Mary Njoki nĩekĩrĩte mũkonde ngero ĩno kũrĩa augĩte ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kamandũra, Limuru, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Aciari taũni-inĩ ya Rumuruti nĩ morĩtie atongoria ao kũmarekereria ũteithio wa basarĩ tene nĩguo mahote gwĩbanga mbere ya cukuru ihingũrĩtwo. Maikĩtie ihoya rĩrĩ rĩrĩa akũrũ maratugagwo na thigũkũ nĩ andũ a wendi mwega taũni-inĩ ĩno, ta ũrĩa Gĩthũi wa Wairimũ aratarĩria. Gĩkundi gĩkĩ kĩa Ng'ethe Gĩcerũ Foundation kiugĩte wagi wa mĩtaratara mĩega thirikari-inĩ nĩguo ũcũngagĩrĩria ũkĩa mũingĩ bũrũri-inĩ. Tunakula, tunapata chakula, tunashukuru kwa kusherehekea kwa chakula mheshimiwa ametuletea. Tunasema asanti sana kwa kutukumbuka sisi. Nimekula Christmas tayari, ninashukuru. Thirikari ya kaunti ĩno ya Laikipia nĩ yũrĩtio gũtigagĩrĩra atĩ nĩ kwagĩa na waragania ũheani-inĩ wa basarĩ nĩguo arutwo arĩa maumĩte bamĩrĩ iria ngĩa makĩria makagĩaga na mweke wa gũthoma. Mathĩna nĩ matũgeragĩra maingĩ mũno kũrĩa thukuru-inĩ, ũgakora nginya tũtirĩ na school fees, angĩ ona nginya gĩa kũrĩa gĩa gwĩkĩra kanua nĩ kũrara mararagĩra. Tugaga nĩ kũinama tũinamaga nĩguo ranji ĩhetũke, tũtionaga gĩa kũrĩa. Morĩtie honge ciothe iria iheanaga basarĩ gũciheana mathukuru matanahingũrwo nĩguo magĩkinya kũhingũrwo mwaka ũkĩte arutwo othe makahingũranĩria. Tũngiuga atĩrĩrĩ, arĩa marahusika na maũndũ ma basarĩ maka make sure at least basarĩ nĩ yaheanwo. Reke tũtige gũkorwo na drama nyingĩ thĩinĩ wa gĩthomo, reke tũkorwo tũkĩ emulate kaunti iria ingĩ, arĩa maraheana gĩthomo na maka make sure andũ nĩ marathoma kana arutwo nĩ marathoma, nĩguo rĩrĩ twathiĩ na kũu tuona mawĩra rĩ, tũgoka tũgacenjia mũtũrĩre wa aciari aitũ. Na nĩguo kũhũrana na ũnyihu wa irio, nĩ morĩtie arĩmi othe a Laikipia kũhĩmbĩria ũrĩmi wa kĩrĩu, matikahiũhage kwendia mbembe ciao na thogora wa thĩ nĩguo makonaga umithio wa ũrĩmi wao. NCPB muongeze bei ya mahindi. Mkulima amenunua fertilizer, amelima na tinga, mafuta imekuwa juu, so wasaidieni tafadhali. Wacha bei ya mahindi ifike 5,000 at least, ndio mkulima aweze kujikimu na aweze kulima tena mwaka ujao. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Aini a nyĩmbo itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ na makĩria arĩa maumĩte gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri nĩ matarĩirie mamwe ma mathĩna na moritũ marĩa makoretwo makĩhĩtũkĩra, na ta ũrĩa Victor Kinuthia aratarĩria, morĩtie thirikari nene na cia kaunti gũtabanagia ndumo nĩ ũndũ wa gũkũngũĩra ũndũire wa ndũrĩrĩ itiganĩte. Kĩharo-inĩ gĩa Gatũnyũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a nĩkuo gavana Irũngũ Kang'ata arehete aini a nyĩmbo itiganĩte hamwe igongona-inĩ rĩa gũkũngũĩra ũndũire. Ndumo ĩno ĩrehete hamwe aini na hau kabere na matukũ tũrĩ, atongoria makĩnyitanĩra na mũingĩ harĩ kũnogora mĩĩrĩ na njĩra ya kũina na gũthũngũtha, o mũini akĩgwa kĩharo na kũringithia rwĩmbo rwake. Mũciari wĩ handũ no nyende kũmwĩra iheo nĩ cirarĩha, ciana ciĩtĩkĩrio gũkũngũĩra iheo ciao wega biũ mũno makĩria, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũkũigua mũndũ nĩ arathiĩ ndaci kana nĩ arathiĩ wĩra handũ na akaina na akarĩhwo na akahota kũrĩha nyũmba na maũndũ mangĩ, na nĩ wakĩona ũrĩa ikonomĩ ĩgĩikarĩte, nĩ kawĩra kega. Aini arĩa twaranĩirie nao nĩ matarĩirie mamwe ma moritũ marĩa makoretwo makĩmahatĩrĩria gũkũ magĩikia ihoya kũrĩ thirikari nene na thirikari cia kaunti. Kaũndũ kau gavana arekire rĩu tuoka twĩ hamwe, koguo nĩ twamenya wĩini ũkoragwo wĩ wĩra ta ũrĩa ũngĩ. Rĩu tũngĩhoya Akinyire o hau nenderee gũtũteithĩrĩria ta ithuĩ ta aini a Mount Kenya kwanza, tondũ twĩna thĩna mũingĩ mũno wa marketing. Tũhoe thirikari ĩtũnyitĩrĩre tũhote gwĩkũria na iheo citũ na tũhote kũrera bamĩrĩ itũ. Ũini wa tene ta rĩu gũtiarĩ na social media, thikũ ici wenda kũhiti wĩ mũini, concentrate na social media. Nĩ wega ũmenye kwĩna Facebook, kwĩna TikTok, kwĩna Instagram, kwĩna TikTok. Use those platforms to market yourself. Koguo ĩyo nĩ njĩra. Ta rĩu tene andũ merĩgagĩrĩra redio ĩmamarketĩre nyĩmbo ciao, which was still okay, but today era nĩ ĩcenjetie. You need to market yourself. Don't wait for someone atĩ nĩgetha ũke akũmarket. Thirikari ya kaunti ya Murang'a yugĩte no ĩgũthiĩ na mbere gũtabanagia ndumo ta ici ĩta njĩra ya gũcokia rũĩ mũkaro, kũnyitĩrĩra aini na kũhunjia ũndũire. Tũgakoragwo na event na tũgakoragwo na ndumo ya maũndũ macio ma kĩndũire, nĩgetha tũgerie kũhĩmbĩria ũndũire witũ, nĩgetha tũcoke tũhote kũ-promote aini aitũ arĩa nene ona arĩa upcoming kana arĩa mareyũkĩrĩria. Igongona ta rĩrĩ nĩ rĩega mũno na nĩ tũgũcokeria gavana witũ ngatho mũno, Mr. Kang'ata, gavana witũ Kang'ata, tondũ nĩ ekĩte ũndũ mũnene wa kũgegania, tondũ ti matũra maingĩ mekagwo ũũ, na arĩa matekaga ũũ no ndĩmehoe nĩ ũndũ wa gũcokanĩrĩria aini na kũmenya mathĩna marĩa aini mathiaga through, tondũ haha noho mũndũ angĩmenyekera mathĩna marĩa aini mathiaga through, noho mũndũ ta gavana kana atongoria arĩa angĩ mangĩmenyera tũnganĩte kĩũngano ta gĩkĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gatũnyũ Gatanga, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Kuma Murang'a tuthiĩ nginya ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia mwena wa Nanyuki, kũrĩa amemba ngwatanĩro ya arĩmi mũtitũ-inĩ wa Mount Kenya ya ithũĩro Nanyuki matabanĩtie mũrũrũngano wa kũmenereria kĩrĩa maugĩte nĩ gũtunyũkithio kĩhoto kĩao kĩa ũtongoria wa mũtitũ ũyũ ũrĩa marĩmaga. Ũũ nĩ thutha wao kũhotana cira igoti-inĩ inene rĩa Nanyuki, no ĩndĩ arĩa marutĩtwo ũtongoria-inĩ marandĩkirwo rĩngĩ nĩ wabici ya wandĩkithia wa thothaitĩ. Mwandĩki witũ wa mohoro Ken Macharia ena riboti ĩno. Mũingĩ ũrĩa ũrĩmaga mũtitũ wa Kahũrũra nĩ ũmenereirie kwagararwo gwa kĩhoto kĩao kĩa ũtongoria na ũramati wa mũtitũ wa Kahũrũra. Maugĩte cira wa ngucanio cia ũtongoria nĩ watuirwo nĩ igoti rĩa Nanyuki na makĩhotana, ĩndĩ itua rĩrĩ rĩragararwo nĩ wabici ya registrar. Na gĩtũmi gĩa tũke barabara ũmũthĩ nĩ tondũ mũthenya wa ira rĩ nĩ kũrathirwo kwa registrar, na mathiĩ kwa registrar rĩ andũ acio marokire na marũa makuga nĩo marĩ CFA-inĩ, na ithuĩ twĩ CFA nĩ twathuranire. Arĩmi aya marutaga wĩra wa kũhanda mĩtĩ mũtitũ-inĩ ũyũ makĩrĩmaga o kuo, na nĩ ũndũ ũthararĩte kwa ihinda rĩa mwaka mũgima nĩ ũndũ wa ngucanio ici. Nĩ tũrĩmaga nginya kĩ gĩothe na nĩ tũteithagia nginya kũrĩithia nĩ gũthomithia nginya ciana. Rĩu nĩ twagĩte nginya gũthomithia ciana nĩ ũndũ wa mũtitũ ũyũ, tondũ kuma rĩrĩa wahingirwo ithuĩ nĩ tuonire ruo. Thutha wa matũkũya maingĩ nĩ maiguanĩire gũgatabania gĩikaro na honge cia ũramati wa mũtitũ ũyũ kiumia-inĩ gĩa kerĩ mwaka ũkĩte. Ithuĩ nĩ tuĩte na tũkauga mũndũ ũcio ndangĩtongoria thĩinĩ wa association ĩno, nĩ tũrĩ na andũ arĩa twethurĩire, ithuĩ twĩthurĩire na nĩ andũ arĩa magĩrĩire. So koguo rĩ nĩ tũngĩhoya thirikari na makĩria tũhoya andũ arĩa tũthurĩte kuma MP, women rep na senator na nginya MCA maingĩrĩre gatagatĩ tondũ tũrĩ aingĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Ken Macharia. Nĩ ngatho Ken Macharia. Na tũgĩthiĩ na mbere, ũrĩa warĩ minista wa ũrĩmi na seneta wa tene wa Meru Mithika Linturi nĩamenereirie wamũrani mwerũ wa President William Ruto, akiuga nĩ arahatĩrĩirie kaunti ya Meru ĩrĩa yamũthũkĩire kura nyingĩ. Wairimũ wa Njogu nĩwe wĩna riboti ĩno. Akiaria arĩ kanitha-inĩ wa Gatoreki wa Kĩagu Imenti kaunti-inĩ ya Meru, minista wa tene wa ũrĩmi Mithika Linturi eyumĩrĩtie kũnyitanĩra na gavana wa tene wa Meru Kiraito Murungi kuga Meru nĩ ĩrahacirwo wamũrani-inĩ mwerũ ũrĩa president arekire. Ni lazima heshima ya watu wa Meru irudi. Tumechoka kudharauliwa, tumechoka kuangaliwa na macho asifu. Sisi ni watu ambao maana our 800,000 votes must count, and we are now clever more than before. Marauga kwaga narĩ mũndũ ũmwe kuma Meru wa mũrani-inĩ ũcio nĩ kĩonereria kĩa harĩa aigĩte kaunti ĩno. Sasa sisi vitu inapeanwa, hakuna kitu tunaona, tukiongezewa inatoroka. So I want to tell you, tutakuja kwenu, tutawaambia. Linturi aigĩte ta rũrĩrĩ rwa Meru nĩ megũcokanĩrĩria rĩngĩ na mecũranie mwerekera ũrĩa mekuoya wa ũteti. The future that I can see for this country ni kwamba Heshima ndio itadetermine uhusiano wa sisi wa kwenda mbele, na sisi tunataka niwaelezee Januari ifikapo hapo mbele, tumekubaliana at least Wameru wote tutaendelea kuongea, tukubaliane ni vili ni vipi tutajipanga kwenda mbele. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Irimũ wa Njogu. Gavana wa Murang'a Irungu Kang'ata nĩorĩtie aruti wĩra a thirikari ya kaunti honge-inĩ itiganĩte gũtungatĩra mũingĩ na kĩo hamwe na ngoro theru nĩguo mũndũ agakenagĩra maciaro ma thirikari nene ya kaunti hamwe na atongoria arĩa mathurire. Na ta ũrĩa Victor Kinuthia aratarĩria, Kang'ata arĩtie hĩndĩ ya gũtuga aruti a wĩra hamwe na honge itiganĩte iria ciĩkũranĩire hamwe na kũhe mũingĩ iheo cia thigũkũ ya Christmas. Kĩharo-inĩ kĩa Ihũra taũni-inĩ ya Murang'a nĩkuo igongona rĩa gũtuga aruti a wĩra a thirikari ya kaunti hamwe na honge itiganĩte rĩtabanĩtio rĩgĩtongorio nĩ ngavana Irungu Kang'ata. Thĩinĩ wa mwaka ũyũ wa 2024 Murang'a County Government nĩ ĩthiĩte harĩa igũrũ handũ ĩthiĩte recognizĩtwo nĩ ũndũ wa performance na ũrĩa ĩra manage resources cia mũingĩ na njĩra njega na ĩkahe services aikari a Murang'a na njĩra njega. Ũhoro ũcio wothe ndũrutagwo nĩ gavana kana nĩ ithuĩ tũrĩ oike, nĩ employees aitũ othe mũnini na mũnene ũkoretwo akĩhinyĩrĩria juu chini nĩgetha rĩtwa rĩa Murang'a rĩthiĩ harĩa. Kang'ata orĩtie aruti wĩra othe a thirikari ya kaunti honge-inĩ itiganĩte kwĩrutanagĩria na gũtungataga mũingĩ na njĩra ĩgwete nĩguo andũ magakenagĩrĩra matunda ma thirikari na atongoria ao. Wĩra ũyũ wa mũingĩ nĩ wendaga ona ũkĩroraga mbeca ũkarora Ngai na mũingĩ, ndũngĩhota kũrĩhwo nĩ wĩra wa kwĩrutĩra, na ndarora ũrĩa mwĩrutagĩra in various departments no njugire no Ngai angĩmũrathima. Hamwe na honge iria itugĩtwo na ngerenwa nĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ na rwa mbeũ njĩthĩ. Na nĩ twagĩrĩire ta andũ arĩa tũrutagĩra mũingĩ wĩra tũkerutĩra extra mile ũtungata mũingĩ ũyũ, tondũ ona tũngĩaga kũrĩhwo nĩ andũ a thĩ, Ngai nĩ agatũririkana, nĩ agatũririkana. Oroho Kang'ata no atugĩte mũingĩ na indo itiganĩte cia thigũkũ arĩa mena ũhoti makĩũrio kũgayana na arĩa matarĩ. Na nĩtwakena mũno nĩ kũheo thigũkũ na gũtugwo wega, kila mũndũ nĩ ainũka na indo, na nĩtwakena mũno nĩ gavana witũ gũkũ Murang'a nĩ atũmenyereire thibitarĩ. Nimefurahi sana kuletwa hapa tupate sikukuu kwa gavana Kang'ata. Asante sana, Mungu akubariki. Nimefurahi sana na wabarikiwe. Amen. Ngĩribotera Inooro TV kuma kĩharo-inĩ kĩa Ihũra kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Gavana wa Narok Patrick Ole Ntutu nĩorĩtie aciari na arutwo gwĩthemana na tũrĩa nĩme arĩa makoretwo makĩhenia aciari nĩ makũmateithia kũingĩra na kũgĩa na basarĩ. Ntutu eranĩire kũrũa na ungumania ũrĩa ũngĩkorwo ũgũmĩire rũhonge rwa ũheani wa basarĩ cia kaunti nĩguo arutwo magunĩke. Arĩtie arĩ thukuru-inĩ wa Ololunga kaunti-inĩ ya Narok kũrĩa araheanaga basarĩ cia makĩria ma ciringi mirioni 22 kũrĩ arutwo 1386. So basari ya Ndutu hatuwezi gawanya ati kwa sababu ya ukabila fulani hapa zone. Unaona kwamba hapa kaunti yetu karibu watu 60% hawajaenda shule. Sasa ile message wanapelekea basa, wanasema hakuna hiyo message, unadanganywa. Wewe enda nyumbani, enda lete pesa nyingine. Unasikia hata juzi kwa CDF wametangaza kwamba iko wengine wanakula basari ya watoto. Kwa kweli, yaani mtu anaenda kukula 5,000 ama 10,000 ama 30,000 ambayo mtoto anapewa. Ile ng'ombe mkiuza iende shuleni, wale watoto wako na shida, wale wangekuwa wanasema tu watoto wataenda na nini shule, wamepata basari Januari, mtoto anaenda shuleni na Jack. Si ni shukrani? Your Excellency, tunakushukuru. Pongezi sana. Na thutha wa riboti ĩyo kuma kaunti ya Narok tũgũkorwo tũgĩikĩria oro hanini no nĩ tũgũcokereria na mangĩ maingĩ marĩa tũkũharĩrĩirie gũkũ kwa Inooro TV. Ndũgathiĩ kũraya. Nĩ twacokereria rĩu tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia iharo-inĩ tũmenye nakuo maũndũ maikaire atĩa. Timu ya Mugumo kuma wodi-inĩ ya Rare Njoro ũmũthĩ ĩrũmirwo bao 6-0 nĩ timu ya Soweto kuma kambĩ-inĩ ya Naishi hĩndĩ ya ngucanio cia mũbira cia wadi ya Lare iria ikoretwo kana iria ikoretwo igĩthakwo kwa ihinda rĩa ciumia 6. Mbĩtĩka ici ikoretwo irongoreirie kũhũrana na ũhũthĩri wa njohi cia ibango na ndawa cia kũrebia ta ũrĩa mwandĩki witũ Robert Wamaina aratarĩria. Kĩharo-inĩ gĩa Kasarani wodi-inĩ ya Rare nĩkuo mbĩtĩka ici ikoretwo igĩthiĩ na mbere rĩu ahotani a mbĩtĩka ici kuma mwena wa Soweto magĩkũngũĩra thutha wa kũinũka na mbeca baribari ũndũ ũmwe na gĩkombe. Because of God in Soweto na hatujai lose finally, by the way. This is not the first time tunabeba. Hii imekuwa game yetu. Tukoretwo wiki 6 tugithaka arafu ageka ũndũ wa bata mũno akarehe maribari qualified nigetha marute anake aya mũbira tugerie gũtap talent ciao nigetha ona mauma nja rĩ marĩkoranaga na maribari arĩa moĩ gũthakithia mũbira. Nĩ mbĩtĩka iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa ciumia 6 hĩtũku rungu rwa ũramati wa MCA wa wodi ya Rare mbunge-inĩ ya Naikuru. Na ndĩrakena tondũ muoroto ũrĩa twarĩ naguo warĩ wa gũcokanĩrĩria anake na andũ aya nini nĩ ũndũ wa ũnyui wa njohi nĩ ũndũ wa madawa ya kulevya na andũ makonaga ha gũthiĩ na marĩkia kuma makanitha-inĩ ũngĩrora kĩwanja kĩa ũmũthĩ nĩ kĩihũre na wiki icio 7 nĩguo kũrĩ kũhana. No so far twina benefit ya tournament ĩno ya MCA tondũ either way ũrĩa makuma ithuĩ nĩtũkũ benefit tondũ no tũkuona buti. Kũringana na aciari maugĩte mbĩtĩka ici ikoretwo irĩ gĩtugĩ kĩnene kũrĩ mbeũ njĩthĩ mahinda-inĩ maya ma mambũra ma thigũkũ harĩ kũhĩtana na ndawa cia kũrebia na njohi cia ibango gatagatĩ-inĩ ka mbeũ njĩthĩ. Mũbira ũyũ nĩ ũtũkenetie mũno wa mbere nĩ ũndũ wa kũnyita mbeũ njĩthĩ na nĩ tũkenetio nĩ mũhecimiwa handũ ha manangĩke kaingĩ makoragwo o mokĩte kĩharo. Na mũthako ũyũ gũkũ nĩ ũtũkenagia mũno anake atwa mũhecimiwa kuma rĩrĩa atonyire mũthako ũyũ nĩ ũnyitĩrĩire mbeũ njĩthĩ na njĩra nene mũno. Thutha wa ciumia 6 rĩu kĩoneki kĩnene arĩ kũgucĩrĩria aigithia harĩ mbĩtĩka cia mũbira wa magũrũ mwena wa Rare thutha wa kĩrabu gĩa Soweto kwĩgatĩra tigiti wa gũthaka ngathĩ-inĩ ya gĩkĩro gĩa kaunti. Next year Ngai atũkinyanĩria nĩtũgwetha sponsor na njege kwa tournament ĩno mũthenya wa ũmũthĩ nĩ sponsored nĩ one of our former students arĩ mũrutwo wakwa etagwo Zakaria no heanĩte some of the money ya tournament ĩno. Mbeũ njĩthĩ rĩ taranda twĩnacio ndĩ ũmwe wao taranda twĩnacio no tũngĩona ma sponsor rĩ no tũkene mũno. Irabu 8 nĩcio itirihĩte mbĩtĩka ici cia wodi ya Rare muoroto mũnene arĩ gũtigĩrĩra mbara ĩno ya kũhũrana na njohi cia ibango thĩinĩ wa wodi ĩno no ĩgũthiĩ na mbere na kũgacĩrithio na thutha wa gũtirihwo kwa mbĩtĩka ici. Handũ-inĩ ha ceceni ya Inoro TV kuma na ici Rare Njoro thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Nĩ ngatho Robert Wamaina. Mweko mwena wa Kajiado timu 16 cia mũbira wa magũrũ cia airĩtu na anake kuma Kajiado ya rũgongo nĩcio inyitĩte itemi harĩ kĩhĩtahĩtano kĩa Arise Youth Bonanza Cup ngucanio iria ithakĩirwo kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa maabitha a borithi mwena wa Vet. Wacuka wa Kĩarie nĩwe ũratarĩria. Kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩa thukuru wa maobitha borithi mwena wa Vet Kajiado ya rũgongo nĩkuo athaki aya mũbira wa magũrũ kuma kũrĩ timu 16 12 irĩ cia anake na 4 irĩ cia airĩtu igomithanĩtio na kũnyita itemi harĩ mbĩtĩka cia Arise Youth Bonanza Cup. Anachana goal kick. Mbĩtĩka ici na iria iharĩrĩirio nĩ Prophetess Triza kuma bũrũri-inĩ wa Tanzania ũnyitanĩri-inĩ na MCA wa ward ya Ololua Erigor irĩ na itanya rĩa gũkũria taranda. So I believe these young people, if we support them with giving them jerseys, you know, the cup and just keeping them busy with these things, you never know. Tutakutana nao Harambee Stars, tutakutana nao Arsenal, tutakutana nao Man U. Nĩ thĩinĩ wa mbĩtĩka ici rĩtana rĩa gũthondekerwo iharo mwena ũyũ rĩikĩtio athaki magĩtarĩria thĩna ũrĩa makoretwo magĩtũngana naguo meharĩrĩria-inĩ ma mbĩtĩka ciao. Sasa hivi tunakimbia kila mahali tukiomba mahali tunaweza tukachezea kiwanja, tukachezea mpira yetu. Nasema hivyo pia na tukiweza kuonekana na rais wa Jamhuri ya Kenya itakuwa ni bora aweze kutukumbuka. Vet Farm is quite huge na nimeona Vet Farm imegawanyishwa kwa idara tofauti tofauti. Tunaomba kama sisi wakaaji wa Bulbul ambaye ni Ololua Ward tukaweza kutengewa hata kama ni eka 10 tu kwa ajili ya sports na mambo ya TVET. Viwanja zetu mingi ni za mchanga, so zikinyesha zinakuwa ngumu kuchezea sababu zinakuwa na matope na maji, so inakuwa ngumu. Sometimes unapata hatuchezi. Ahotani a ngucanio ici cia muthenya wa ira makĩinũka na mũciĩ na iheo hamwe na mbeca baribari. Wametusaidia na jezi, pia kuna cash tunapatiwa, medals. Mavijana wengi wangekuwa hapa kama si tuna Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kajiado ya rũgongo ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Wanajiunga nasi kwa ajili ya kuweza Na tũgĩthiĩ na mbere, timu ya Liverpool rĩu maugĩte maigĩte mwanya point 4 gatagatĩ kao na Chelsea arĩa nĩ a kerĩ rigi-inĩ nene ya Ngeretha, thutha wa kwanũra Tottenham Hotspur na bao 6-3 hwaĩ. Bao 2 iraumire kũrĩ athaki Dominic Szoboszlai na Mohamed Salah, nao Luis Diaz na Alexa Mark magĩbunga 1-1. This is Mo Salah. This is Dominic Szoboszlai. Liverpool restore their 2-goal lead. To Diaz. Na hau niho tũgũkorwo tũgĩkĩrĩra gaturumo mohoro maitũ ma Inooro mĩaraho. Ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa we wĩtĩkĩrĩte gũkorwo ũgĩtwarithania na ithuĩ kuma o rĩrĩa mwaka wambĩrĩirie nginyagia haha. Niĩ ngĩkugĩra ũhoro thĩinĩ wa mohoro ma Inooro mĩaraho, niĩ njĩtagwo Wambui wa Macharia, ngakwerithĩria mĩaraho mĩega na makĩria wa mothe Christmas njagĩrĩru na mwaka mwerũ ũrĩ na umithio.